gĩtĩo kĩnene ngagĩkwamũkĩra hwainĩ ũyũ hwainĩ mwega na ngakĩhoka atĩ no atindie wega mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũrĩ nĩtuoka nĩguo tũkorwo tũgĩkũnengereria marĩa tũkoretwo tũgĩkũharĩria mũthenya mũgima thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. We are going to deal with vested interest that is sabotaging our progress, and we are going to eliminate corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive or in the legislature. Mutongoria wa bũrũri William Ruto kwĩhĩta gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria haro ya kũhũrana na ungumania gũkũ akiuga atĩ gũtirĩ rũhonge ona rũrĩkũ rwa thirikari rũgwĩthema rũcamio rũrũ. Kesi imekuwa inaendelea. Tuko na court order, hata walichukua wakararua. Wanasema hataki kujua. Makiria ya family 50 kuma mwena wa Kangundo Road gũkũ Nairobi gũtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba iria marakomborete kũmomorwo rũcinĩ rũrũ. Itu rĩake ya kũhumba itũra rĩa Kamonyo Gatũndũ ya rũgongo thutha wa mũirĩtu wa mĩaka 16 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa form 3 gũthererio nĩ rũĩ rwa Chania akĩhũra mbica. Na ruhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS gũtĩtĩrithia atĩ mĩtaratara ĩrĩa rũrarekereirie mũthenya wa ira ĩgiĩ ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ hiti nĩyo yagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo. Na macio no matemo ma maria tukuharĩrĩirio tukoyo no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ingĩ citiganĩte iria tũrĩ nacio nĩ ũndũ wa kumwĩroreri wa Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũingĩre thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria haro ya kũhũrana na ungumania akiuga gũtirĩ rũhonge ona rũrĩkũ rwa thirikari rũgwĩthema rũcamio rũrũ. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Ruto no athire na mbere na gũkĩrĩra rũhonge rwa igoti nĩ kũhũthĩka gũthararia tabarĩra cia thirikari iria itanyĩtwo gũteithia mũingĩ na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mbere kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ũmũthĩ arĩ ikereka rĩa kaunti ya Laikipia. President William Ruto ndaronania gũtigithĩria mũrũgamo wake wĩgĩmaine na ungumania honge-inĩ cia thirikari. Na ona thutha wa gũcokerio nĩ honge cia magoti akĩũria atĩ wĩyathi wa rũhonge rũrũ, President Ruto acorete mbica ya kwĩrwo makeni atĩ kuna kũrĩ na ungumania honge-inĩ cia thirikari na arauga gũtirĩ rũhonge rũkwĩrisha. I have said we are going to provide the leadership that will transform our country. We are going to deal with vested interest that is sabotaging our progress, and we are going to eliminate corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive or in the legislature, so that we can get our country moving. Akĩrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi Laikipia ũndũ ũmwe na waki wa barabara ya Ramuria Sorio nginyagia Kĩhara, aruna wa president monanĩtie kũrũgama na mũrũgamo wake. Uliza Martha Koome na judiciary, all the stalled files and the backlog ambazo ziko kotini maskini washughulikiwe. Alafu kisha huku juu tunawaangalia kwa sababu kama rais hatapata nafasi ya kufanya kazi vilivyo, hata sisi hapa chini tunaumia. Sasa vile ulideal na incompetent leadership, hii ya vested interest na state capture na corruption, hiyo rais na kuomba uniachie. Nitanyoroshana na wao na hiyo vested interest na corruption itakoma Kenya. Kama ni maneno ya kwenda kotini, enda kotini ya constituency yako. Kama uko na shida na rais na constituency yako, enda huko. President Ruto ũrĩa ũhũrugũrĩtie kĩganda kĩa New KCC Nyahururu augĩte onjoria arĩa mararehe iria bũrũri-inĩ kuma nja wa bũrũri mareka ũguo mũgarũ na watho, akiuga ona amwe nĩ atwarĩte igoti-inĩ gũkũ akĩrutĩra mũkana arĩa mena rĩciria ta rĩu. Mambo ya watu walagai, matapeli, wachache wanaenda wananunua poda, wanakuja kuharibu soko ya maziwa yetu. Mimi nataka niwahakikishie, I've given firm instructions to the DCI and to Dairy Board to make sure
that all smugglers, whoever they are, however powerful they may be, we must deal with them firmly and decisively. Mambo ya state capture ndio ilikuwa imeumiza hawa wakulima ya maziwa for the last 10 years. Na hiyo maneno imefika mwisho. Ciraniro-inĩ ciake, President augĩte waki wa thoko ya kĩrĩu na nyuki nĩ ũkwambĩrĩria na ũkũhũthĩra mũigana wa mirioni 300 na ĩngĩota ĩyo nĩ gwakwo Nyahururu. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rũtĩtĩrithĩtie atĩ mĩtaratara ĩrĩa rũrarekereirie mũthenya wa ira ĩgiĩ ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ hiti nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũthingatwo na kũrũmĩrĩrwo. Abitha mũnene wa rũhonge rũrũ Zainab Salim augĩte o ta ũrĩa gũkoragwo kana ũkoragwo arĩ mũtugo wa andũ kwarĩria nyamũ iria cikoragwo cirĩ mĩciĩ-inĩ cia gĩthaka citirĩ na ũtiganu. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ. Mĩtaratara ĩno ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS ĩgĩtarĩria ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ hiti nĩ tumũrĩte ndereti hiũ nĩrĩ-inĩ cia ũkinyanĩria a Kenya magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩria wayo. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rũhonge rũrũ rwĩyumĩrĩtie na kuga mĩtaratara ĩno nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo angĩkorwo ikuona tharĩkĩra cia hiti iria ikoretwo ikiongerereka na gĩkĩro kĩnene na ikohuka kaimana. Simama wima na kama ni kuongea mkemee. Na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Nairobi tũracemania na Zainab Salim ũrĩa nĩ abithaa wa gĩthomo kĩgiĩ ũthaitĩri wa nyamũ cia gĩthaka akiuga kwa mũtugo andũ makoretwo makĩhe marĩtwa nyamũ cia mũciĩ ta ng'ombe na ngui marĩtwa na rĩmwe gũciarĩria. Tunaishi na wanyama nyumbani na wakati unataka kufukuza mbwa nje unafanya nini? Unamwambia toka na ufanye nini na uende. So kile ambacho mliona kwa mtandao tulikuwa tunaweka ile basic knowledge ya nyumbani kama vile unavyoongelesha mnyama unatapotaka atoke ama kama ni ng'ombe unamtoa kwa shamba. Kuona irũma rĩa hiti nĩ rĩo gwati kũrĩ nyamũ ciothe na ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩa ciĩga ciothe cia mũndũ kana nyamũ ĩrĩa yatharĩkĩra. Zainab atĩtĩrithĩtie ũngĩcemania nayo ndũkaguoyohe na ndũkauge mbu. Unajua kuna kupiga mayowe na kuna kukemea. Kukemea ni kama unafanya we ondoka kitu kama hiyo. Lakini kupiga mayowe ni lakini uhakikisha kwamba kitambo utafute msaada tayari umekemea. Kuwa na shida kama hii. Kuna mnyama kama nyati, kuna mnyama kama vile simba, kuna mnyama kama vile chui. Oigĩte gwĩthema gũtharĩkĩrwo nĩ mũrũthi mũndũ agĩrĩirwo kũrorana naguo na ndagacoke na thutha kũra. Simba si rahisi kushambulia mwanadamu. Kwanza hawa simba ambao ni vijana hawajakomaa, hata kama ni wamekomaa si wazee. Si rahisi kushambulia wanadamu. Anapokuona yeye ugeuka aangalie huko ama hutulia mahali pamoja akiangalia ile next move utafanya ni gani. Kinachotakikana ni kwamba kama ulikuwa unatembea usibadilishe mwenendo wako. Kama ulikuwa unatembea ukiwa umebeba mikono juu, enda hivyo. Kama ulikuwa umenyosha mikono yako chini unaenda straight, enda hivyo. Unapobadilisha yeye ujitayarisha kuona kana kwamba unataka kumvamia. Gwĩthema njogu Zainab atarĩirie andũ kũrũmĩrĩra mwerekera wa rũhuho kuona cihũthagĩra mũnungo gũtharĩkĩra mũndũ. Unapopatana na mnyama wa pori, kitu cha kwanza unastuka, mwili unastuka kwamba ni hatari umepatana nayo. Sasa unapostuka hata zile ambazo ulikuwa unajua hiyo basic information katika wakati huo huenda ikapotea. Na nalobaki ni wewe kuminya mbio. Na unaminya mbio bila kujua, unaminya mbio upepo ukielekea wapi. Ndio unazidishia mnyama apate harufu ama ndio unamuondokea mnyama asipate harufu yako. Nyamũ ingĩ atarĩirie njĩra cia gwĩthema nĩ mbogo. Nyati wakiwa wengi si hatari kama vile akiwa peke yake. Na nyati anapokuona yeye hulala chini akikungojea. Kwa hivyo mahali ambapo unapitia kuwa very alert na uweze kujua kama unahisi nyati anaweza kuwa yuko hapo, lazima utembee ukiwa very very alert. Ona tharĩkĩra cia nyamũ kũrĩ andũ cigĩthiĩ na mbere, Zainab arĩ na kĩũria gĩkĩ kũrĩ we. Ardhi, hewa, maji na mimea. Swali langu ni moja. Ni kipi kinaweza kuishi bila kutegemea kingine? No hakorwo he haritũ kwaranĩria na nyamũ cia gĩthaka, no gwĩ bata tũciramate kuona gũtirĩ na thĩ ĩngĩ ya gũtũũra.
ngiribotera Kameme TV kuma rũriĩ rwa nyamũ rwa gĩthaka rwa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Makiria ya family 50 kuma mwena wa KCC barabara-inĩ ya Kangundo Road gũkũ Nairobi rĩu matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao iria makomborete kũroka kũmomorwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Imwe cia nyũmba kana imwe ya nyũmba ici ĩrarĩkana gũkorwo heanirwo watho wa igoti kana heanĩirwo watho wa igoti wa kũgiria ĩmomorwo kuona cira wayo ore o igoti-inĩ. Na riboti ĩno twarĩirio nĩ Bataru wa Mwangi. Yatinda mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ mwena wa KCC barabara-inĩ ya Kangundo Road gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, andũ matiganĩte magĩthara na matigari ma nyũmba igĩrĩ cia gũkomborithia irirokire kũmomorwo mathaa-inĩ ma thaa 8 cia rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ. Kulika hiyo nyumba umevunjiwa kila kitu yenye ulikuwa nayo, joko, nguo, joko, kitu yote ya mtoto, hauna pale ya kwenda, hauna pesa kukodesha nyumba ingine, hauna kitu ya kufanya, niko tu hapa Sunday, sijui hata nitaanzia wapi. Niko na watoto wawili wasichana, mwingine ako shule na vitu zake zote ziko hapo hivyo ndani zimevunjwa. Hakuna uniform, kiatu, bag, vitabu, sina kitu yoyote. Jamila Molo ni umwe wa arĩa makorereirwo na kũrutũrũrwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya iria imomorirwo agĩtarĩria ũrĩa orirwo nĩ indo ciake ciothe akĩgeria gũthara ciana ciake igĩrĩ nini iria ciuma toro mathaa-inĩ maya. Sijui hata nianzie wapi juu nimerudi zero kabisa na hizo vitu. Mimi ni single mom, hizo vitu ni mimi mwenyewe nimetafuta. Naenda huko nafanya kibarua ndo nilisha watoto wangu, mwingine ako shule, ninunue mattress ikuje ifanywe hivyo, ninunue gas ikuje ifanywe hivyo. Sina pale ya kuenda, hata sasa nikisema nipate nyumba nitalala kwa nini? Kuringana nake gũtirĩ notithi ĩrĩa heanĩtwo ya gũtabanio kwa ũmomori ũyũ, kuona korwo nĩ marahetwo notithi nĩ mangĩrahotire gũkorwo mathama. Hakuna information yoyote nilikuwa nimepata. Tulistuka tu siku tukigongewa mlango tukiambiwa tutoke, wanavunja. Uliweza kutoa nini kwa nyumba? Hakuna. Mimi tuna mtoto. Nikirudi wameniambia siwezi rudi huko ndani na mtoto. So na hakuna vile ningeacha mtoto wangu nje hiyo time. Ikabidi tu tukae. Walikataa kabisa. Kuringana na andũ a famĩlĩ ya mũtigaire Mwanaisha Bilali ũrĩa warĩ mwene nyũmba ĩno, ũmomori ũyũ ũtabanĩtio thengia watho wa igoti wa mwaka wa 2021 ũrĩa wathanĩte ũmomori o wothe ndũkahanĩke cira ũrĩa igoti-inĩ ũtarĩkĩtie gũtuithanio. Tulipewa tu nyanyangu Uhuru akiwa Minister of Local Government, lakini tunashangaa sana. Tumekuwa sisi tukisumbuliwa kila siku, tukisumbuliwa na makanjo, na tukipewa kitupatia notice tukienda kwa ofisi zao wanasema si wao wanadoji. Kuringana na mwaria wa famĩlĩ ĩno Mariam Bilali, mũgũnda ũyũ waheanirwo kũrĩ famĩlĩ yao mwaka-inĩ wa 2003 nĩ president wa gatatũ Mwai Kĩbakĩ kũhĩtũkĩra ministry ya thirikari cia matũra. Kuona Mwanaisha nĩ ũmwe wa rũĩrĩria wĩyathi na kũrĩa onake president Uhuru Kenyatta athanire mũgũnda ũyũ tigwo moko-inĩ ma famĩlĩ ĩno, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie kwagararwo thutha wa waki wa thoko ya Kangundo Road ũrĩa wamakĩrĩire rũthingo thirikari ya kaunti ĩno ikiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari. Kesi imekuwa inaendelea, tuko na court order, hata walichukua wakararua, wanasema wataki kujua. Leo hata sisi tukicheza watatumaliza. Sisi kwa imesema kesi isikizwe, sawa, tusibomolewe mpaka kesi isikizwe vizuri, maana karatasi zetu ni legit. Kĩara gĩkorotorerio thirikari ya kaunti ya Nairobi kumana na mũtugo ũrĩa maroire wa ũmomori makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, ona thengia ya thirikari ya Kenya Kwanza kũingĩra wathani-inĩ na mwĩhĩtwa wa gũkũmithia ũmomori ta ũyũ. Sakaja tunamwambia asanti. Kwa bago ikilio Nĩ ũracaria gĩthomo gĩgũkũhotithia gũthondeka future yaku.
Zitech University tukuheaga skills na uhoti ukirite kiria market ireda. Twina programs ta ICT, media, engineering, education, art, social sciences, business and economics, kuma postgraduate ginya certificate. Weyandikithie January 2024 intake ukenerere muturire mwega wa arutwo, facilities cia kiriu na arutani mena global experience gutigirira we successful. Zitech University, invent your future. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 dakika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa guikara mutambo-ini na riu ni twaingira thiini wa gicunji gia keri kia Mutamburuko Wa Mohoro no tukuingira na riboti ya kieha ati gukirete kieha na ihoru ituraini ria Kamunyu mwena wa gatundu ya rugongo thutha wa muiritu wa miaka 16 kugwa na guthererio ni rũĩ rwa Shania akihura mbica. Rosemary Njeri uria ni murutwo wa form 3 arakoretwo arikia gubanga indo acokererie thukuru muthenya wa umuthi ende icera riake rũĩ-inĩ rũrũ hwaĩ waira marĩ na airĩtu angĩ rĩrarĩkĩrĩria na gĩkuũ gĩake. Ni mihango ya gwethana na mwĩrĩ wa Rosemary Njeri mũirĩtu wa miaka 16 no ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rũrũ rwa Shania hwaĩ waira arĩ hamwe na airĩtu arata na arĩa marathiĩte kwĩhũra mbica. Aikari matinda methaĩte na mikada jona nduono mihango-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wa Njeri ũrĩa ũrerĩkana wĩ mũgui-inĩ wa mahiga maya manene makĩria. Itu rĩa kĩeha rĩkĩgũmĩra itũra rĩrĩ rĩa Kamunyu kuona Njeri nĩ ararĩkĩtie meharĩria mothe na uma acoke thukuru mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira he ciana cirĩa iturũkire rumathĩ marahũrwo mbica na kwa mutino mũirĩtu ũmwe aragwa rũĩ na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha arutwo twĩna kĩeha mũno. Turĩte andũ aingĩ mũno, andũ itũra, andũ a family ĩna ruo tondũ no mũirĩtu mũnini, mũirĩtu ũrarĩ wa form 3. Mihango ya gwetha Njeri ĩrerĩkana kũgũmĩrwo nĩ ũritũ mũnene amu harĩa aragũire rũĩ rũgerete rungu rwa mahiga manene ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ arĩa maracarania na mwĩrĩ wake. Maĩ magerete na thĩ na hena wĩra mũritũ mũno tondũ maĩ nĩ maingĩ ona no ũgerie kũhonokia mũndũ nawe wĩgwĩre. Nĩ gũtũroria thirikari ĩngĩkorwo ĩna ũndũ ĩngĩtũteithia naguo tũngĩenda. Nĩ indo tũtarĩ nacio cia gwetha. Thirikari ĩngĩtũteithĩrĩria na indo ta icio rĩ no tũkene mũno.
tondu kindu kiria twina kio ni mikwa na miti na nona tutireka ati mari na kia kiingi aikaria matura maya mahoete njireri rĩrũĩ-inĩ rũrũ neri nyitithanĩtie icigo mbunge cia Gatundu ya rũgongo na Gatange hingwo kuona ithiĩte na mbere na kũiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ kĩhĩri manakuĩra mĩaka-inĩ ya hau kabere. Wa mbere njĩra ĩno ĩrorwo kana nĩ gũthondekwo ndaraca wega kana nĩ kũhingwo ĩngĩhingwo permanently tondũ rĩu nĩ ĩrarehe mogwati macio na tugakorwo twĩna challenge ta rĩu nĩ tũrahũrĩte thimũ gwa county rescue team na no tũhoe ona thĩinĩ wa timu ĩyo kũgĩa na andũ aingĩ ma expert acio magĩtagwo divers tondu twahũra twĩrirwo atĩ he kũngĩ megũthiĩte kũ rescue rũirũ ona rĩu korwo mau maingĩ at least nĩ harĩ timu ĩngĩ ũkire na gũkũ. Gũkĩrĩ ũguo aciari mathingatĩte ciana kwaga gũkorwo cigĩthiĩ kũndũ kũraiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ta ũyũ. Maabitha thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtanywo kwanjĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ ũcio rũciũ. Ciana ici nyinyi iria ciĩ thukuru kana ona iria itarĩ cukuru ingĩenda kuga mahinda ta mayo gũti mahinda ma gũka kũndũ ta gũkũ ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura matiagire gũka kũndũ ta gũkũ tondũ nĩ kũndũ kwĩna mogwati. Andũ aya nini nĩ matige gũcoka gũka gũikũrũka gũkũ tondũ gũkũ kwanza nĩ kũndũ kwĩna ũgwati tondũ ona no monere thĩna na gũkũ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Chania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Nĩ rũgano rwa kĩeha hau tũkĩreherwo nĩ Mathiũ Ndung'u rwĩgĩmainie na ũhoro ũcio wa gũkorwo mũirĩtu akĩgĩte na mũtino rũĩ-inĩ rũu. Reke tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ atĩ kanjũ ya magavana yugĩte ndĩranyita mbaru mendekithia marĩa maheanirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo arĩ nĩ hamwe na gũcenjia ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ kuma kũrĩ kaunti kũrĩa kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie arutwo a PP1 nginyagia a grade ya 9 gũgakorwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana mũrũgamĩrĩri ũmwe. Kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana yugĩte mamwe ma mendekithia maya maragarara hinya ũrĩa kaunti ihetwo gĩgatiba ĩkĩeherania kana ĩkĩeherania na mĩtaratara o yothe ĩrathugundwo nĩguo gũkinyanĩria watho na mendekithia kamĩtĩ-inĩ ĩno. Hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka mogarũrũku sekta-inĩ ya gĩthomo nĩ gũthũrimwo kwa watho wa gĩthomo kĩa mũthingi nĩguo gũthamia ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ kuma kũrĩ kaunti kinyagia kũrĩ thirikari nene. Arutwo a PP1 kinyagia grade ya 9 magĩturanĩrwo rungu rwa mũrũgamĩrĩri ũmwe. Kanjũ ya magavana ona kũhanũrwo ũguo nĩ yagithĩtie kĩene mendekithia ma kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yatongoragio nĩ Professor Raphael Munavo. The Council of Governors categorically does not agree and rejects the recommendations in entirety to the extent that they undermine the basic structure and framework of the Constitution. The report should limit itself to what it was asked to do, but it should not attempt to rewrite the Constitution of Kenya. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo Eric Mutai, magavana maugĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thukuru ici na ũguo matiranyita mbaru mendekithia ma kamĩtĩ ĩno. Today as we speak, there are basic formal learning happening in ECDs. Teachers have been employed. We have classrooms, we have facilities, and we have resources done exclusively by the effort of the county governors without the support of the national government or without the support. In fact, in the shareable revenue, it doesn't even exist. So when I hear a conversation from Parliament saying that they want to take back the money in the shareable revenue to pay TSC, what do they take what does not exist in the first place? We as a country and as the COG have made tremendous progress. What you see in ECD today is what has been done by the governors themselves.
Hamwe na mendekithia mangĩ marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ Ministry ya Gĩthomo, TSC na kanjũ ya magavana kũgĩa na mũbango wa ũrĩa arutani a natharĩ marĩrĩhagwo, oro ũndũ ũmwe na gũthũrimwo kwa watho wa gĩthomo kĩa mũthingi nĩguo county commissioners magatongoragia bodi cia mathomo thĩinĩ wa county hamwe na mangĩ. Within the proposed county education board, COG is not represented or distantly removed from the management of that particular board and seems to offer a lot of powers to the county commissioner as regard to the county governors elected to run those particular devolved units. Hamwe na mangĩ magavana aya maugĩte ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia natharĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ rungu rwa thirikari cia county, makiuga matikũnyita itemi mĩtaratara-inĩ o yothe ya gũkinyanĩria kĩwatho mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno. Council of Governors hereby withdraws its participation from any process that seeks to legislate the recommendations contained in the report. This includes the proposed meeting called by Intergovernmental Relationship Technical Committee scheduled for 16 January 2023. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ nĩ atĩ thutha wa andũ 21 gũkorwo mahingĩrĩtwo arĩa maikirio ngono kĩrabu-inĩ gĩa Kettle House gũkũ mwena wa Kilimani kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wao gũtharĩkĩra mabithaa a nakada a borithi na andĩki a mohoro, ũmũthĩ nĩ makinyirio igoti-inĩ na mahĩtia ma gũkorwo makĩruta wĩra ta arangĩri matathũrimĩtwo na kũheo marũa na gũthomithio na ningĩ gũkorwo wendia-inĩ wa shisha mũgarũ na watho. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Thutha wao gũkorwo mahingĩrĩtwo ihinda rĩa thikũ 5, rĩu andũ arĩa maikirio ngono mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya birigiceni ya nakada ya kũhĩtana na ũhũthĩri wa shisha kĩrabu-inĩ gĩa Kettle House nĩ makinyirio igoti-inĩ. Arangĩri aya 10 makinyirio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Gilbert Shikwe na thitango ya gũtharĩkĩra na kũguraria andĩki a mohoro, wendia na ũhũthĩri wa shisha mũgarũ na watho marĩ na andũ angĩ matauma igoti-inĩ. Nĩ mareganire na thitango ici na marekererio o mũndũ na mbeca baribari ciringi 30,000, igoti rĩkĩruta warandi ya kũnyitwo kwa andũ angĩ 10 arĩa matanekinya igoti-inĩ gũthomerwo thitango ciao. Na cira ũyũ wararĩrĩrio gũkagwetwo tarĩki 24 mweri ũyũ. Nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia rangĩri kĩũmbe kwagarara watho, thirikari nĩ ĩrugũririe mũbango wa gũthũrima werũ, gũthomithia, kũhĩtũkia na kũhe license arangĩri a andũ kĩũmbe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũgitĩri wa andũ kĩũmbe Fazul Mohammed akiuga gũtirĩ mũrangĩri ona ũmwe ũbatiĩ gũtharĩkĩra maabitha thirikari. When people are in their lawful duty, we have police officers in uniform. You have a duty to do what? To cooperate with the national security infrastructure. And you're not an alien, you're operating within a structure of law. And you are part of the national security infrastructure. Ũrugũria wa mĩhang'o ĩno ũgũkorwo ũkĩhutia arangĩri a mĩthemba yothe ta airabu a magongona, arangĩri a andũ kĩũmbe gatagatĩ ka angĩ. Fazul akiuga no nginyagia othe magerere mũtaratara-inĩ ũyũ kũrĩa rĩu mahetwo thikũ 30. Vetting, training and licensing is not a choice. It is the law. This initiative is a critical pillar in government broader security reform agenda. Kũrĩ arĩa matekwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ na kũheo marũa na namba ya wĩra ya kũmakũrana thutha wa kũhĩtũkio nĩ mekũng'e issues around chemical warfare. How are you still using your body to counter these security challenges?
What is the role of a big body? Man shall not